Ahuri biacara kuma Gikomba riu makurirwo maitho ni hathara nene iria riu ikirie gukirimania biacara ciao kaimana kumana na uthukangu wa barabara ya Pumwani iria aingi maugite mehocagia hario na niguo gukwirwo mirigo yao. Hari barabara iri haria itagwo Pumwani road yumite kuma rugongo rwera kwa mukunjiga ikuruka igokega connect neno ino ya kiria Kwale road na barabara icio cieri na ingi itagwo Kombo Munyiri road nicio Gikomba to nicio cingira Gikomba na kuma na nituraetigira muno mbura tondu mbura eura marima maya tariu haha uguo muona hahana gutire ngari ikahitukira. Ahuri biacara acio riu maugite makoretwo magithie hathara ya gatagati ga ciringi milioni 150 nginya milioni 200 o muthenya kuona matikoretwo makigomana na mabataro ma aguri ao ihinda riria riagiriire. Ngari ni inyitanaga rimwe bathi iria irauma country bus igoka ni undu wa marima tondu ngari hari marima ithia ukahora iria ingi irauma kuria Kamukunji njira ikahingiro haria rugongo customer guthiururukite oke Gikomba arora jamu ha mathiago na industry area magathi na industry area nikuo mathia kugura indo kana magacoka na guku mwena wa Thika road na bypass tondu gutire jamu. Ningi ni mamenereirie wagi wa thitima na uhagoku wa ugiteri iria ikoretwo ikimahinyiriria gutirania mirango ya mabiacara mao ndume tanaingira na niguo gukorwo makigitira indo ciao. Ihinda-inĩ riu ningi ni matomithetie uingi wa raia kuma bururi-ini wa China aria maugite makoretwo makiruta mawira maria mangirutwo ni ya Kenya thoko-ini yo. Kuira gutingituma twimene tondu kwiragwo tutingimena twende no gutire hindi mucaina kungituika kuma thamaki kinyo indo iria ingi cia material kinyo indo cia hardware akuruta kwao agacoka goka ni arenderia na wholesale agetha duka next akambiriria kwendia na retail ucio horo naguo ni tukurega. Thoko ya Gikomba ni nene muno gitaro-ini kia Afrika ya irathiro kuona ikoragwo ina endia matanyiheire 10,000. Muigai wa Gathungu, Kameme TV, Wonjoria.